Nĩ mathomo ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Agritech Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi makĩgĩa na mweke wa gũthomithio njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ Peter Karanja, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa arĩmi makũhũthĩra macini cia kĩrĩu harĩ ũrĩmi na nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ kuongerera magetha. Tondũ nĩ tũĩ tekinoronjĩ noyo ĩngĩhota gũteithĩrĩria mũrĩmi ahote kũrĩma na njĩra njega, ahote kuona mbia na ahote kũhũnia bũrũri witũ, na ahũnia bũrũri iria ciatigara tũgatwara nja through exports. Koguo nĩ tũkoragwo twĩ very very keen na gũ support mũrĩmi na nĩkĩo ũmũthĩ tuma na hafla kana igongona inene mũno. Karanja augĩte atĩ makoretwo magĩthomithia arĩmi njĩra njega cia ũrĩmi na kũhetũkĩra macini ta ici nĩ magũkorwo makĩongerera umithio ũrĩmi-inĩ. Nĩ ĩkaga kĩndũ gĩtagwo mapping, na mapping nĩ kuga atĩrĩrĩ, yambaga kũmbũka ĩkarora mũgũnda waku ũrĩa ũhana, nĩ haha hena kĩgunyũ kana tũtambi, nĩ haha hena mũrimũ, koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩitanga ndawa tondũ warĩkia kũ map drone rĩu rĩrĩa yambĩrĩria kũhuhĩra ĩthiaga kũhuhĩra o harĩa hagĩrĩire, koguo ona mũrĩmi agateithĩka mũno nĩ ũndũ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo saving, ndekũhũra ndawa mũgũnda wothe, ekũhũra o harĩa hagĩrĩire. Macini ĩno ya kũhuhĩra ndawa mĩmera-inĩ mũthemba wa drone ĩkĩrĩkana kũhuhĩra ndawa na ihenya na kũhonokeria mũrĩmi mũrigo mũnene wa gũtitika mbombo mũgongo-inĩ akĩhuhĩra ndawa. This technology is very important in terms of workings in the field, in terms of working in the farms. If you look at a place like Kirinyaga here where we have rice fields, labor is a bit of a challenge. And this is going to sort out a lot of those issues. Weed control, agrochemical issues around supply and all the dressing will be able to be resolved by this. But also we are encouraging our farmers to come in groups so that it can be more efficient. As you all are aware, issues around weed controls are very, very, very expensive. Arĩmi magĩtũgĩria mathomo ma maugĩte atĩ marĩ na ũgĩ makĩria wa kũmahotithia kũgacĩrithia ũrĩmi wao kuona atĩ nĩ makũhota kũhĩmbĩria njĩra njerũ cia ũrĩmi. Nĩ twathomithio ũhoro wa tekinoronjĩ ĩrĩa yũkĩte, ũhoro wa gũkorwo na drone. Niĩ ndĩramĩonagĩra o TikTok-inĩ, no ũmũthĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa director ũyũ witũ gũtũrehera drone tũkamĩona live live, na nĩ ĩgũcoka gũtuĩka ya gũtũteithia nĩ tondũ rĩu mĩgongo itũ rĩu tũtikunĩka rĩngĩ, moko tũtirĩcayaga nĩ tondũ nĩ ĩrĩtũteithagia thĩinĩ wa ũhoro wa gũ spray mĩmera itũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.